Umuthi tukumulika mathogora ma indo thoko-ini ya Posta Mall kaunti-ini ya Nakuru na thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Ruiru waru ikonia rimwe rirendio ciringi 3,700, irebe rikendio ciringi 800, kasuku gakendio ciringi 120, karati ikonia ria kilo 100 rirendio ciringi 2,800, kasuku gakendio ciringi 100, hoho kilo 70 cirendio ciringi 4,500, kilo 1 kendio ciringi 90, nyanya kireti ya kilo 42 cirendio ciringi 2,300, gitunguru neti ya kilo 120 kirendio ciringi 9,500, kilo 1 gikendio ciringi 120, minji ikonia cirendio ciringi 800, kasuku gakendio ciringi 150, kabici kendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 70 kuringana na unene wayo, na mo macungwa kilo makendio ciringi 60. Thoko-ini ya Posta Mall nduma cirendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 100, marigo matano makendio ciringi kibao, marenge makendio gatagati ga ciringi 100 na ciringi 150, waru irebe cikendio ciringi 450, karati cikendio gatagati ga ciringi 80 na ciringi 100, nacio minji kilo 2 cikendio ciringi 80. Na macio nimo tukotete gukumathira kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.